ithie miaka 7 kirikania na ngathiti ya The Daily Nation ndio woni wanyu ni uriku na ihenya na nigetha tuko tugithie na mbere mundu gwitu twambiririe na Faris. Thank you very much. Ni horo oneka wena kiundu we gutokiriga na kiundu we kurehe meciria mangi ma thini wa mikire itu ya maundu thini wa buri wa Kenya. No tutena bakwa kuma ha story o twamba twahutirie iguru. Yes. Niguo tucoka tukari eno ya murimo wa mukingo. Ni ndironaga taru uguo ukugwetaga uhoro wa aging. Andu acio amwe maraiga mena miaka 34 aria angi mathi miaka 40. Yes. No kona andu acio maroneka mari strong. No ungimathikirira maraiga atiriri hindi ya wehitikirire ri no kikara na kuringana na mitaratara iria yagira kunywa dawa mirire. Yes. Muno no tondu ni magikinyete tondu mundu wina warwarite na miaka 34 ri kwani ni ari na miaka ingi ta 10 yani tatu kana 30 ko twario andu mena miaka kuma 50 60 guthi na kuna mbere na uma soka makigate aging no ira contribute the factors cia murimu gukorwo ugikate no twakimomire tukamera ati maundu macio twagweta ma mirire ire yagirire wikaraga makiroragwo ni ndagitari tondu ona magitaria kuhindi manyuaga dawa nyingi muno riu manyuaga mborugutu imwe padi niguo icio twikire cia combine nere na ona ni arehe mwiri ugathi gwe thibitari iracenjirio tumere ati tondu no andu itu mwoko kuri oho ngai ni akuigite ora kwagirire dawa icio ni nyuo exercises ni ciekora ciagirire na ngai ni akuhengere kahinda karia gakiagirire tondu ona mundu ni akigutho githira na tigukirora akirora na maundu maria mangi tukuge ngai no mwega mathime umirie riu rio tuke rugano-ini ru ware rwa term limit thini wa Kenyan politics tukinyite ri ni undu ri na kiha muno tondu no ni haha bururi-ini mundu gwitoka Kagame oiga andu ni maramwenda muno na ni akongerera term ciake cia utongoria-ini wake ni tio ni ri bica njega tondu ungikori mutongoria ri mundu abreathaga andu angi ona angikorwo ndurenda bũrũri ũthũke ri ndugikorwo hau behind ukorwo hau in behind no ndukae guthukia system iria ikoretwo igikate ikihuthika tondu ri umuthi uri mwega no ongera term limit yaku ni hari uka mundu ungi utarigwa riu urathukia bũrũri na kiuga atiriri tondu hindi na ni mwekire undu muna ri ona ni mugwika uri ingihoya Kenya tondu ndirona Patson siradi na anu matuyaga maitho ona ni tatu ariganirwo honestly ndio baba kugoma adu anu matuyaga maitho nukia mareka ri hadu itu na no tuka tugicokera mathi mariririe muno na makoma ri iguru muno kuga one man one shilling one vote marehagirwo maundu ma ku deviate distraction na adu anu makwibanga wega muno ni aramenya wega biu horo ucio ri nduka wiki ate no ru arenda ru ona no ru arenda rutuike kiari andu ni mauga kiugo giothe kirarithio ni thirikari gitikoyo tari itheru ri tondu ndu ucio urakinya handu gwekika na gutikiria kirori atiriri ru marehe horo ucio no ni kuria ngino marehete horo wa counties ciongererwo no igwa ru igatwarwo ku ru no nake ni ungegeka ate no ru gukona ru guku gitu gikuini ri matira maria utwambie kugaga Moses kuria ngore agaria handu ha guka kwariria maundu no macera na gukorobia tutati kuma ndio nutukire na maundu maitu na iko turigia atiriri na handu atu no mokire matware maoni mao matia gukia asante bona moyo ngiuga atia uhoro ucio wa kuongerera term weno ni horo na kiha kingi muno na magia auto divert nigetha tutie gwiciria maundu maya magirire tha ici turiganirwo cost of living uri huana tucoke turiganirwo by pattern no nirathie na mbere tugite kaundu kangi marona gatiro na no riturira marugite tuongerwo counties no rio propose weno kana riendekithia riri ni murata wa hakuhi muno ni murata wa hakuhi na ni ara mekura senate Senator Augusto Samson Cherargei kugo ne gwira senator tu
marore maundu maria magire tonete gitigu gya senator ya gyatuikite ni kijogu kirathi cega muno kirathi ya gandu na mawakiri toni umagire uko magicirira county no riu githiete andu marahana tare itheru ati ni ukumaja ona uta discuss iti undu utarekire iti manene senator wakirisho aumirite guthie king'ang'a-ini kwira andu nitukuongera limits nitugutwara motion wa kuongera limits no tukiherio tetire ndurona tari ngiko riria ndikithia riega neta no president ri ko arutete wira murutu wa wira tuga murimi wa mugunda ona ngigira mugunda arimi uria ajia kuri matarira ahanda nitumenya mundu ucio ni murimi kuringana na uria akinyira thangari kuria no ngehunyira iguru ri nitumenya andu ri murimi koguo ri ni kutuike ni miaka 5 ni nyonaga irutite mwega tondu ungi ya kuga wira ni kurutwo na mundu uguka kuingira mikakati murutu wira ni onekaga na ikiona tamsi kugira mundu ucio no thirikari atu na ni igiretie siasa muno maundu-ini mothe na nitagutindikiriria andu maundu riu ajetie ukora ati gatheti mbere haha igure president ati miaka ingi iria akinye miaka 7 na no turuga ntukumwe miaka 10 kuguo turenda thi miaka 14 andu ni mariganirwo ni mahiukada ni mariganirwo ni riri ni urarire ni maundu maria mena uteithio na matetere maundu maria magirire kwanza senate ni handu ni andu turoete iguru muno ni uge jigwa gokiugo kauga reke huthire to niguo jigwa na gukunja koro Kibaki athanire miaka tuhuthire ucio na kuthira uyu rari ho na kiari na maendeleo ya Uhuru no ni jigwa andu makiuga koro itoyukitio tongoria kuma kuri Moi riu athanire miaka teria koguo meaning kurio hario de tuorire na tukoretwo naguo tondu korwo ni ndoi hau no ngicoka thutha kiria wathomagira wiciragia ko ndathomeire kina no undu ucio wanda guthoma no urathoma tungikorwo na atongoria ega ona Kibaki ukorwo ikarire miaka 5 kwerwo ni mutongoria wina umundu no rendo gwikira andu no kungiathire na mbere Uhuru arathire ikara miaka 10 nake tikuga ati ona Ruto agikara miaka 10 ndagirikia mawira maria mothe arenda ni tukwenda gukorwo na andu turathura tugie na ugi wa guthura andu aria mangioya uri ungitiga mucie wako tondu tungikiuga ona mundu ni agikua ri uhoro ucio ndukurugama koguo twethe andu mena wigiriku mareciria ruriri wega na gwiciria andu a Kenya wega oguo tukuga uhoro ucio tuta Moi wa Kibaki ri kathire na kaigana na githite kahinda-ini kau aheirwo wira ni andu a Kenya ri githite arutire wira yes riu we nawe ri oru wakihe ona mwaka umwe ni hindi wathira wambire gwiciria ho term limit riu ni ta gutwira aratwira atiri ni Kenya cidie na wira wa president toguo ndu wake wa hakuhi na tungirwa wega muno riu ena miaka 11 arutite wira to twamuheire giti kia deputy president ni hakumuna mutongoria wa bũrũri last term koguo turatara ngero kwajia kuga president ale munini wa mutongoria wa bũrũri miaka 10 uguo endaga gwikani angirakoretwo ekite turonire makinyaniria ma mendekithia ma big 4 ni aramagwithirie miaka ino ingi 5 ko ni kwanengeretwo mundu ungi maria maya na mutongoria wa keri ni mahigia ona kiangirokire oere mau mari namo mathie na mbere riu gutiri uhoro wa big ni waninirwo kontu kuhoya atongoria mena njira njega na maguteithia Kenya. Okay, Todiana Ruto could serve for 9 proposal by Cherargei is adopted. Na kaundu ko andu masiago ko atari itheru tondu ona hindi no turi ka siasa ri andu no maragia maundu mariku mega o mundu angioya thirikari ni andu ara mahana Kagame mega oke andu no maragia ona hindi yo na no ni aroka kuhurira maundu macio ke muhuri kuga maundu maya ri no njike ate na ni gwati muno tondu icio ro happens aguthita
atame yake nari mara changes na ni kiorona twina guoya muno ukona ni aragura andu judiciary ukona ndio utawira yagirire oko ni civil society ukona no kuhurira huro muthenya oko ni mirungani no rona irari kuo ukona no borithi irare ho ndu maundu kauguru yes nigo gakoka hana nigo gakoka thiete riu ukona riu rio andu araira ni mahuru riu ona mwiki ate riu koguo riu ni gukaga mundu mangiroka makorwo mena hinya ucio munene ri ni gukaga mundu ukahota gwika ate kumira kuga maundu macio matiikite ate matiagirire koguo riu ri maundu ma mothe ni mathi magitwarana undu na andu matietiga kwaria no mariaria cio ngimoria no ngitwe ndona mona guraira koguo ni twagire gukorwo tukiona na tukiona kwaihu muno na twicirie mundu anengeragwo ofici riu ofici iria ciothe wonaga ati mundu ni OCS no aria mararuta wira guku thobaticenjagia to ni civil servants no haha iguru hatira koguo mundu uria uka ni uthukagia kuria thi ona president uguo araigirire ni hara iguru turacenjirie no county citu ri cirio county ciretwo uria cietagwo ni tugie no menyereri wa county maria mathie na mbere matuike ni mathie mwananchi wa kawaida. Okay, ndira ndumugeithia muno Nick Mutito wa Ithira Gacanga ni ndakuona na ni mabururi nduthiite na njira iria yagirire ndi mwana wa Kitengera. Asante Nick Mutito, ndacokia ngatho. Ndirenda kuona messages ingiria turero Gladys Joki ari haria mwena wa Uthiru o ni ndimui muno na geithie kairitu gake no tha ici ni gagithire cukuru arauga kuma Uthiru Karis Mobiles unakendagia spare parts Nairobi arauga ari mitambo-ini ndimugeithie etereire cia Nairobi ni igure dash introduce tukiambiriria na ni juicio tugwithiranirio muno haha ni mundu gwitwa Moses Moai ani karia Nairobi. Nick Mutito arauga Kitengera oro ringi thengio muno no kauga Ann Carlos Takadot andu maretwo Nyambura Jerry Ngash Jubilated Ben Kim Samuel Maina Mataiga ukauga murerorera kumurika gatheti rucini rwa umothe. Good morning kuma Gatondo South. Asante sana Kamau na inyothe muratwirora ni gucithoma tugithia na mbere. Mutito wa ndireo gugeithia ni Noel Dennis akauga ati ni mutongoria wa movement. Asante sana tuthie na mbere rucini rwa umothe tuhutie ni undu wa andu tacio Nick Mutito uhoro wigie the private universities cironeka riu tha ici nicio ciringira andu aingi muno aingi ni morire public universities na ni undu wa the new action ya the new the new funding model turns into a windfall for private universities. Githoma gatheti kuga ati rucini rwa umothe tha ici ma university ma andu kiumbe nimo maroneka mari na ihinda ta riri arutwo marathi na mbere gwika admissions ciao ukiringithanio na public universities na ni kumana na adoption of the new funding model. Na gatheti ni gitaririe akauga the new model ni tumiaririirie irauga for instance uthire one category irauga students aria mari thiini wa vulnerable category maraheo 82% of the tuition amount beca o maraheo beca cia tuition thomo ureka kia udagitari na ni 600 ukaheo no hakinya ni haria ha scholarship ukaheo 18%. Riu ni kuroneka arutwo aingi matirakenio muno ni the new funding model na riu marorira private universities ingithathaura ringi kwa ufupi. Bona Moses nwako watwira ona ti horo wa ruti ni aciari kuringana na uria kuhana na ndio kaba gwiciria is it going to add value to your son or daughter. Icio nicio ciretweũria andu a discipline ya ore toma twala private value ya githomo kiria mwana arathoma nikio na andu aingi marathi andu beragwo help mageciria help irugamagira mwana kiria giothe na mikakati ya help ni iregagwo igacokio gacokia no kugituika he kindu kingi urarekera private na mwana waku ne gukorwo agithomithio mathaa maria magirire chief kiria arenda guthomera na agacoka guteithika na mathabu maingi muno twakorwo tugika tukeuria nani mundu ucio arathomithagia mwana secondary na thina ucoke umwire kuikiria mwana
ekuigiria mwana ena 200,000 tukona ciana nyingi citu ni kwa gukorwo igithie tukoria thirikari irore na ona malekchana maria marathomithia cukuru icio cia private cia thirikari makorwo nao mekini na ciana citu twamatwarira. Oh yes. Asante sana. Universities na models ici cia education. Yes. Ni aciari na ithuĩ othe gũkũ bũrũri-inĩ tũmakĩte tondũ mahĩtia marĩa ndĩrona manene mũno thirikari ĩno ĩrĩ namo rĩ, handũ ha gũka gwĩkĩra hinya mũndũ ũrĩa ũkoretwo testĩte ũthiĩte gwa kahinda tondũ model ĩyo ĩrahũthĩkaga rĩ nĩ atwarĩte aciari wega na andũ ona mĩgomo ĩrĩa tũratũiguaga mũno nĩ yanyihĩte tondũ Uhuru nĩ ageretie gũka na model ageretie kũiganania andũ. Rĩu ndĩagĩciragia thirikari tondũ ti ya mũndũ rĩ ana mangĩrokire mekĩre ũhoro ũcio hinya makĩria nĩ tondũ nĩ wagĩthiĩte wega. Oh yes. No rĩu nĩwoka no arehe tuĩka o rĩmwe warehe gĩthigithanio. Rĩu maũndũ maya nĩkĩo ũrona rĩu makĩhĩngĩca nginya aciari makahĩngĩca andũ na rĩu gĩthigithanio gĩkĩ warehe rĩ ũkiuga nĩ gũthondeka rĩ na nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ nĩ matige kwamba kũrehe ituĩka nĩ macaragie ũndũ ũngĩ model o ũrĩa ũngĩ ũgĩthiaga na mbere nĩguo matige smooth transition. Rĩu maroka magatinio rĩmwe magacoka makarehe ithigithanio cikaingĩha. Na rĩu thĩinĩ wa gacogoco na nĩwakĩona okorwo nĩ bandi-inĩ ĩno itũ especially nginya CDF nĩwona gũkũ gĩkũyũ-inĩ ũrĩa akoragwo ĩrĩ njũru ona ndĩngĩteithia mũndũ. Nĩho ũracoka harĩ ha one man one shilling one. Ũkona ta rĩu okorwo nĩ mahetwo mbeca ũrĩa ciarĩ no ũthiĩ wĩhocia harĩa mũiya gwĩkĩte atĩa mũiya kwahota kũrĩra. Rĩu ũkona andũ arĩa aingĩ makũrĩrwo nĩ gĩthomo gĩkĩ gitũ no andũ aingĩ wagĩkũrũ tondũ mĩena ĩno ĩngĩ wathiĩ na gũkũ North Eastern nĩ maheo mbeca nyingĩ gĩthigithanio kĩu no mambe hanyu nĩwona mathomithagia mwana nginya mũrimũ na nĩ arĩhĩirwo nginya scholarship na mabũrũri ma nanja. Rĩu ũkona nĩ tũgũkorwo na thĩna mũingĩ mũno na nĩho tũracoka tũkoiga atĩrĩrĩ atongoria aitũ tũtiraigua makĩaria maũndũ macio marĩa ma affect andũ aitũ. Tũigua makĩaria maũndũ ma kũgana cukuru anga no gũka thirikari na maũndũ macoke reri-inĩ maũndũ marĩa ma affect andũ aitũ. Okay. Na tũgĩcoka thutha ũhoro wa cukuru twĩna tũkĩaria ũhoro wa CBC tũraharagia ũhoro wa arimũ mekuongererwo nĩ kũgĩa ciana arimũ ekũhota gũthomithia ciana cia CBC no tũciroretie tũtiramba gwĩciria tũciroretie arĩa me mbere me grade 7 na mikakati mikinyanĩru ciana icio igeka cia tũrĩ tũgũtiga kwa ũhoro wa gũteng'era na ya grade 12 rĩ gũgakorwo gũgĩthiĩ atĩa maũndũ mau magĩrĩire gũthondekwo mbere tũtikana marĩrĩria rĩrĩa gwatigara mwaka ũmwe karĩrĩa ciana irekirie twĩcire gĩkorwo tũgũtwara ciana citũ nĩ tũkwenda maũndũ ma ciana citũ mbere ya ũhoro ũcio kinye na ũtuĩke wa kũmakia andũ ũrĩa ũmakĩtie tondũ right now universities ũgũthiĩ kũrũ ciana nyingĩ mũno itekũhota kũjoin because of lack of money. Okay, asante. Tuthutha tuna nigetha twĩngĩre na rates ũrĩa ciongererekete. Ngathĩti nĩ kũhutĩtie ũhoro wĩgiĩ njũĩ iria irerwo cia gũkorwo ikĩaraha koguo no wega nigetha mwĩroreri witũ akorwo agĩkĩmenya. Ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ndemu cikoragwo ikiunĩkanga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maĩ maingĩ oro hamwe na njũĩ na njũĩ ta ici nĩ irĩkũ kwĩna Nyando in Migori and parts of the river along the shores of Lake Victoria. Enkare Narok, Rumuruti and Lower Tana River in Garissa, Hola and Garsen. Some parts of the country such as Nairobi, Narok, Isiolo, Wajir and Mandera are expected to experience flash floods. Ona kũrĩ kũngĩ gwĩtagwo kũrĩa Mũrang'a kũgĩaga na ũhoro ũcio wa ituĩka ya na andũ acio nao ndĩrona makĩhana ta mararĩrĩrio ituĩka rĩu njĩra ya gũciĩka ũrĩa nĩ gwĩka atĩa nĩ kwĩra andũ mathame kũrĩa kũndũ mangĩhota gwaka gabions icio nĩkorwo ci njega mũno gabions ndona wona barabara-inĩ nĩcio mahiga maya mekĩragwo makoragwo mekĩrĩtwo nĩndonire atongoria kũrĩa Nyĩrĩ magwĩtwo matongoretio nĩ Kagucia makĩarĩrĩria ũhoro wa damu harĩa gwĩtwo Bura River
maraigo nao nä tä kä te mahinda maingä må no tagwä ka atä tuge nä kapra kamwe ndonire makä puci maå ndå ma no ndä kä ambä rä irie no kuga no gå mariga atä nä gä karä te gwa kahinda no maraigaga rä u yagirwo korwo ndemu ya gatatå gwakwo thä inä wa rå ä rå Ugura River na nä Ugura River gå tuä kaga nä the fastest river in Africa and the widest ti waidi fastest hati handu marete mathia makarugama ucio makoo makihanyuka mahenya nĩ marũthie ihenya mũno rũĩ na hĩndĩ ya njĩrĩga kũgera hau ndonire no wahũire ucia shamba system nĩ bigicirie mũno kũrĩa mũtitũ tuge atĩrĩrĩ no makihiũha matigakĩra kũiywo maitho nĩ ma kuongerera limit cia mĩaka na maũndũ marĩa mangĩ. Okay. Thank you so much. Tugira thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi bwana Mwai cihandĩte wega thaa 2 na ndagĩka 20 twigire kĩra mũno gĩa kũhutia mathĩna mamwe ma marĩa Nairobi iragerera na hau nguge Kenya twikite kĩenyũ kĩa ngima maũndũ marekwo ucio nĩ mũkenya wa kawaida no arĩa maratua matua maya ona matagũkuruhania a Kenya nĩ tondũ kũrerirwo kwĩna public participation ũrĩgĩirie kuongerera magoti maya horo wĩgie rates ici cirongererwo kuma ũmũthĩ kinya Wednesday nĩ gũkũ na public participation no ndanaigua kiugo kĩu gĩkĩhũthĩka no ndirĩ ndona gĩkĩrutithio wĩra ngwĩciria hau marauga ũkwanjia ũmũthĩ nginya Wednesday public participation nĩ ĩhũtũkĩte na nĩ ĩgerete matũũra-inĩ makwa tondũ nĩ njiguĩte nĩ ya kũrĩa social hall twathikĩrĩria matiraria ũhoro wa magoti matiraria ũhoro wa mathĩna ngoria kĩũria kĩmwe nĩ tũhotete gavana nĩ ahotete kũngania igoti rĩrĩa rĩothe rĩku tondũ kuongerera igoti kwĩ mwananchi ti kuga atĩ nĩguo rĩkũrutwo watũma andũ acio manjie kwĩhitha ko arauga nĩ ekũrĩha igoti kũrĩhwo nĩ andũ othe no njiguo ũrĩa arauga ndĩra igoti na agetaga daily ndarĩ ahota gũcirogota koguo no njũrie agĩtũma andũ arĩa 3 days nĩetie public participation atanaheo riboti amenye mathĩna marĩa maroka nĩkĩ andũ matararĩha rĩu wongereire mũndũ ũrarĩha 5,000 gatuka ũmuongere 5,200 ndĩona rĩu ikinyĩte 10,200 what do you expect mũndũ ũcio kũrĩha na kena nĩ mũrauga nĩ mona maica ũrĩa mahana gũtirĩ kĩndũ mũndũ arendia thaa ici ĩrakorirwo yongererwo o last year rĩu ĩroka na ĩraingĩrio digitalization rĩu ĩgũcoka yongererwo K15 nĩkĩ ũtekuona andũ maihũra bara nĩkĩ nyũmba mekũrwo magũkomborithia nyũmba mũndũ nĩ nyũmba ekũrĩha kana nĩ magoti gũcote koguo nĩ ngũria gavana wa Nairobi na gĩtĩo ambe arore maũndũ marĩa magĩrĩire na ambe athikĩrĩrie andũ ambe ahote kũrogota ona iria tũrehe thaa ici cio 10,000 tũtihotete kũrĩha ũngĩtuongerera tũgũkĩrĩha na kĩrĩ tũtoingata nĩ ambe arore nĩ ambe ahote kũrogota igoti rĩrĩa rĩagĩrĩire na atige kuongerera igoti ti kuga nĩguo andũ mekũrĩha twagĩrĩire gũkorwo na mĩtaratara mĩega ona kaba cikũrũkio rĩrĩa irarĩhwo 5,000 nĩ ũraigua nĩ ikũrĩhwo ciothe no ti ũrĩhage 10,000 hage na mũndũ ũngĩ ũroka gatagatĩ na nĩ ndigagwo harassment ĩrĩa ingĩraga gwĩ thigari cia kanjo na igoti kĩandĩkagwo nyingĩ magĩrĩire gũkoraga mũndũ nduka-inĩ magakũihũrithia fomu nduka-inĩ okorwo nĩ kũrĩho warĩha na paybill ya kaunti wĩra ũcio nĩguo maheo mũndũ distant yake okorwo nĩ street ciĩ taũni mũndũ akaheo street yake nĩgetha akorwo akĩaria na taxpayer akaria nake akamũria ũrona tũkona mbeca ici rĩ koguo nĩguo ngũka gũkũ rĩngĩ na ndarĩkia gwĩka maũndũ mau mothe rĩ tũkĩaria gũtirĩ mbeca ũngĩkorwo ũkĩoya nĩ macenjanagio nĩgetha woka street ĩyo mwaria na mũndũ ũrĩa wagĩrĩire kũrĩha mũcaine na maratathi ekĩra mbeca no gũthiĩ cyber nake arĩthia akaprint certificate yake akahota kũmĩcuria hau na corruption nĩ kũnyihanyiha nĩguo thĩna ũrĩa mũnene tondũ waigua mbeca itirakinya andũ nĩ mararĩha no irorera gatagatĩ kũrĩha magoti koguo gũkorwo na mikakati mĩkinyanĩru na mĩega ya gũkorwo masupervisor ao magĩũka gũthungũka nduka-inĩ icio ti mũndũ ũrĩa wa nduka arahinga akora mena mũndũ ũrĩa wa
kwa ansa mundu ndahotete kuriha ni undu akoretwo no mathina ta maya na maya na nikio na taina certificate na tuiguithanirie arihage mbeca cigana na within this month nigetha hote gukorwo achieve uge na certificate iyo. Okay, thank you. Tutanoka hari Faris nigetha tutaririe uga Nairobi of the rich city kana guikara kuo ri ukuronania ingathini ya hari iguru. Tutanoka tutaririe bwana Moi ni nguririkana sometimes kwari mendekithia mako digitalize ugania wa magoti Nairobi na kinyago kia mbere magithundura horo wigi wa kuriha parking fee na kanyamu karia ga thimu-ini we no urihe digitally na ndeciragia ni undu gukiheraheria loopholes na corruption igithia na thi no undu ucio nduri wakinya digitalization ya igaguriro ni mundu wetagwo Badi na ndarona ndirona ucio no governor Sakajara atumira no ngithie office icio uhoro ucio wa gwita andu kuria office ugituika urathi gukororerwo kirafu wa ndore ngitha ati nigetha gukira kirafu guke kirorwo ukarigwo kirafu kirarwo o mwagaki andu acio uri hebere uri ha ngitha atu nigetha inspection yuke nigetha uheo marwa marika urigero ari haritha ati but mundu ucio wale inspection andu ame uka inspection matigio mahu matare na ngiri 20 ugakora wathi kuria nigetha print romwa urihe mbeca icio ngiri 30 hena andu haha uratindokirwo macini anga ni igwire neti yithi no getho ucoke muhuko urute kindu no ucoke urihe mbeca iria ugakora gutire kurathie wira ucio wagirire kurutira gwaku wira-ini tondu gwatuika ne digital maundu mothe ne digital wale hagirira cia inspection andu mageka inspection ugatumirwo report yako na ndirarigwo inspection iratinda igikwa yake na kungituika we niwe mwene wira ni wenda kurugwa kuguthere tau hygiene ya mikawa na indo iria ingi ungia gukorwo gwe gutheru ndungiona customer kugu kuga ni kuroka gwe inspection iri ti innovation irekite it's the same hotel or bar iri yari ku last year. Okay. Na we mwene ni wagire gukorwo kiiga wega nigetha wiki atia wagire kwatu kuriha tono ingira no wage account yako wakinya January ukaingira account yako ugekira mbia ugacoka ugathie cyber-ini print certificate ukamekira hau nigetha mayoka guthunguka makora he certificate kugo digitalization ni atumire mbeca nyingi itige kugwera njirere yagireire tondu icio barcode maroraga he andu angi marenda kuria matikaroe barcode mwaka mugima. Okay, thank you. No tuhoe gukorwo gutire ndwatiro kiuma wira-ini wakwa ati go account wira no marwa no urehere we kuri uri o toria parking turihagira andu andira kumenya no we area yo uraingira wamenya no waingira Nairobi ukahura 467 hash ukona weko ugekira mbia ciaku na wekira uguo no ngithie kuria guothe uguthi ndurihio muthenya mugima wona marwa ni mathondekwo na njire ona ni tukona njire yagirire thima kuri ona mikora iri okuo oyandiki ni ukaga kwira ndukarihe ngari nengera igana ni gukororera riu no magire ukorwo ni nione tiogo Nairobi kwanza na gukurugongo mwana cikoragwo na kio muno no thengio muno bwana Moi Margaret Thatcher ari mutongoria kuria ari prime minister akiuga atiriri gutire bururi wa kaunti na kuongera andu magoti in fact yo no lewe kagari ni bururi wa gukorwo githukia ona ndamaka wake gweta Nairobi na nirongerera na mabũrũri maria mangĩ wa gweta matirĩ na ya kuongera magoti ri kuria yumite ona tiyo ni mabuku marĩkũ mathomagwo makwĩra mũndũ atĩ gũtwarithia bũrũri na mbere kuongera magoti na ndiũĩ kũrĩa mathiaga gũikara thĩ tondũ ona public participation icio ũraria ũhoro wacio rĩ ingĩona nĩ gũthondekwo ithondekagwo okorwo nĩ Mwai kũrĩa Karioko akona anake ake magoka magaikara hau mũndũ ũrĩa ũka kwaria ũhoro ũrĩa ũramũhutia genuinely thĩinĩ wake nĩ kũgirio ũgathĩrio agacoka acoka thi ozo ukamenya public participation ici ona cirio thina tondu itiuga ni andu igana wagire gukona meke public moke namba fulani yo yahitukia kona hage ko hai na andu atano ona thi mathimu kawa-ini na moe minute na mandike maritwa makuo Karioko Karioko ni metikirire na maundu maria mangi ukona uhoro wa public participation
reke tuge nä å koretwo å kä miciucwo na å kahå thä rwo na njä itagä rire koguo nä å kuona policy ici irahä tå ka rä nä iria itagä rä ire kana iria irahutia andå igathä å gakuongera magoti rä na må no tondå ona å ndå ä twambä rire kwamba kwä å ria rä o toguo mwana Moi aroiga rä thini nä wa Nairobi tondå nä amakiuga rä u nä mahota korogotanga 19.2 billion na gå tuä ka city ya Nairobi rä mark ya mbeca ya nini yagä rwo gå kä å kä about 62 billion in fact yagä rwo gå itagemea national government å horo wa kå heo mbia na maå ndå marä a mangä twambe twore rå rå rä kana andå rä twambe tå ke twaranie na andå må rega rä ngä kå rä ha magoti-inä kä mena itumi ciao wa kerä muta icio Moi aroria rä cia kå rä ha rä nä cihå thä kä two rä a ciagä rä ire atä niä ndirate mahinda makwa gå thianga ngä thiä kå rä a tondå nä atwegere karågano kega må no kamba kana kamå kawa na å coke å ririkane ona waruta magoti macio mothe kå rä andå mokagwo må thenya makä geraga hau makä oyaga kä cio cia maitho makä oyaga mbeca rä u macio mo maå ndå marä a twagirwo korwo tå kä hå rana namo nä guo må ruti wa biacara rä wa mbere ambe akenere wä ra wake akenera wä ra wake rä acoke akenere services iria aneana kuma hau rä kuruta nä very easy na no wone magoti macio makiuma those 19 billion nä maraiga ona tå hakuhä igana rä mwe å ndå andå marä kuo na nä marona wä ra wa mbeca iria ireka atä no thä wa atä nä naguo må nene må no rä mbeca icio nacioyo rä nä irathi wastage må no ondå nä ona Sakanja ona makä å rania na Babu Owino mbeca ici cia anga cia ranji cia thukuru rä nä atä irathi gå kå cia tarå rä nä oneka nä mbeca nyingä må no ona ko no gå koria atä mä taratara ya mbeca icio ithiä te atä ndä ronire rä u nginya makari marä a rathiä namo marä ona ciå ria nä ndonire andå a EACC nä magä ria gå cania nake no igua rä u kuona atä agenda ya mwananchi rä nä rora må no nä rora må no å rä a mwananchi agä rwo korwo agä ka atä akä rutä rwo wä ra na nä mathaithe ndä mere atä rä rä njä ra ya kå ngania mbeca ti kuongerera magoti mongereirwo ũgacoka nyingĩ njĩra ya kũngania mbeca icio rĩ nacio rĩu nĩ ta haro rĩu nĩ ta mũkire haro rĩu andũ magĩũka ũguo ta hĩndĩ ĩngĩ njĩra kũgera harĩa Tomboya atĩ kanjũ nĩ cionekana andũ othe nĩ morire nĩ mahinga nduka rĩu rĩ bũrũri ũgĩikara ũguo rĩu andũ maikaraga ta me bũrũri wene andũ magĩrĩirwo gũkorwo na freedom ya kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire maheo space maruta wĩra wa magĩrĩire na magoti maya matigere kũhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire tondũ ũcio nĩ ũhoro ũrarakaria andũ mũno magoti nĩ monganirio mũno na mahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩ kũhingũrirwo mawabici maingĩ matakũmenyeka nĩ manakũ tau mũndũ ũgwĩtwo Bwana Uhuru Kenyatta rĩ nĩ njiguaga andũ makiuga atĩ aingĩ makiuga ndanatwaria bũrũri kũringana na expectations ciao no gũtirĩ mũndũ wageria gũtawara bũrũri ũyũ andũ na maragie ũrĩa kũrĩ ta Uhuru mbere Uhuru no wa implement constitution ya Kenya na ku implement constitution ĩno ya 2010 nĩ kuuga ole he magavana 47 gũtararĩ na makũrĩhwo mĩcara ya milioni 2 gũthiĩ na igũrũ kwa na makanjũra nĩ matuĩka member of county assembly wambere wa create county assembly gũtararĩ na ciaheo facility ciothe ciagĩrĩire andũ acio nĩ matuĩka mũjumbe nĩ magĩa allowances ingĩ itararĩ kuo na mũcara wongererwo koguo rĩu rĩ nĩ kwagĩa na CC nĩ kwagĩa na ateithia nĩ kwagĩa na matereba koguo rĩu rĩ thĩinĩ wa mũcara wa mbeca icio cionganagio rĩ nĩ Kibaki tondũ gũtirĩ ingĩ ongereire rĩ agĩrire na mbere na mũtaratara ũcio wa kũngania no nĩ waheo andũ angĩ ta ngiri igana ũmahe mũcara mbeca icio cikuma moko-inĩ ma Mũkenya makuma mbeca ũndũ ũngĩ tũkwenda kũhimiza aruti a biacara Nairobi reke tũtige gũtuĩka gũkorwo twĩ busy mũno public participation icio ciĩtano iretanĩrwo maworo-inĩ mamwe andũ nĩ marakorwo me busy makaga gũthiĩ kũhudhuria tondũ mau nĩ mathĩna ma ũtongoria na twambe tu blame Kenya othe nĩ maheagwo information mũkerwo ĩgakorwo tũrĩtwo nĩ kwambĩrĩrio ũmũthĩ gũthiĩ Wednesday nĩ tũkwĩrwo nĩ kũu nĩ mathaa marĩkũ kĩrĩa gĩkaga ndĩtwaragwo na njĩra ya waragania no nĩ ĩkoragwo ĩgĩtangathwo ũtarĩ no kĩhũtũka nginya magathĩti-inĩ na mũndũ wĩna social media nĩ onaga no mũndũ ndangĩtiga wĩra wake athiĩ agathikĩrĩria na andũ arĩa maratũmwo kũrĩa tondũ nĩ maheagwo mbia cia kũgũrĩra andũ acio irio mũthenya ũcio
malagia na chairman nake etaga andu aria kuhinyireria amatware haria andu kwerio tondu mundu aroria kuririka public participation iri negero magana makwa matano koguo kaundu kaiguo andu aria matienda kurio ciuria nyingi to matira mundu wa kumoria no kumwira maramwira mukahuraga he koguo inyue muraruta biashara mwacoka guhinyirirwo mugucoka muhuko kuruta bia cianyu muikarite mawira-ini manyu murekererie andu aria makoragwo kuria matari wira nio makurirwo matorwo ma social hall mahutukie maundu maria matagireire to ni kuriho marariho na hage aria tatu chairman acio mahetwo mbeca icio nio maria kuo mari uria meritwo maria matinaguo uria ground ya tukuria netige gwitwo na ku ni kuoyagwo ni maingirage ona macinani kuria andu makiruta wira makoria murona atia tungiongera ha kurathia atia maoni mu makorwo makioyo to naguo ikwehera wira waku ndagika cigana no gwitwikira no wahinga muthenya mugima ni matige kutwara ku ni magena andu akuingira macinani makiroraga makiraga andu ya kurathia na no makore aja cienjaga gukira icio metanaga hurwe no ndoni public participation ile ikiona mwananchi ucio nake no toye kumugure mumuro hey mwe ndathiete handu ha gwitonyire ara YMCA andu acio turaria marehagwo ngurucire ngucia nio taruri riu eno mawira-ini waku uthio heane mawoni maku no hakinya kuria ri wakora andu makugiriria mera nginya gukuhura to ni andu ari no turauga andu acio akore ukona public participation iyo ri mundu ni ukihika wira wake akiugira nikio ndageria kuga atiriri reke maingire macinani thiini matige kuga ni maretana huru-ini na huru-ini marogotaga mekora no gikora andu aria ona meko maraugiriria ti aku ni andu marehetwo akurehwo nigetha kuhurwo mbica itumiro gavana muthenya ucio thwa hanago na andu makenete no public participation yone hori nikio kiuria kiu kia twikite ta kienyu kia gimari ona gukona genuine public participation then no kubote kudeliveka tondu uria andu maria na maiguana genuine ni mugucoka kuganiria maundu mau mothe kwe ataramu aria maundu ma kurora andu maraugire atia tondu mundu ucio office eterere areherwo ndandora maraugire atia ithurai maraugire atia na guka wangore maraugire atia areherwo weroranagia maundu mau mothe aka advisor wa governor akamwira na andu anemetikire koguo ni tuongerere no na andu report itari njega andu nake governor atua matua matari mega so ni undu ucio no wagire kurora na njira ya agirire na njira nene no gucokeria kiuria giaku yes going forward tondu ndiru ni hindi katiba karathi gakirutithagio wira public participation yona yo ri ona maoni moyo ri no soka kuhota gukinyira kana maundu maria maririo ri nimo mareko no igwa riu maundu maria maririo andu makiguithaniria haria ri nimo ma implement tondu most of the time ukora maundu maria maririo timo mareko ati timo mareko wakiriwo kana he kamati kangigekiri ati na no tuga atiriri na no turathi na mbere na kuimiza turario horo wa official leader of opposition entro niki hoya atiriri ona thiini no account ri gukorwo na ite icio tondu andu acio ru mari hau mari party ya mwingire nikiona kuri na civil society na andu aria angi nikiona ni mahotaga kuona mona kata gutarathi wega magathi magoti-ini kana magakona mirungo na maundu maria mangi kuri account ri tondu kwina witangi munene muno wa mbeca ri turegwa mundu ati governor arandika advisors 50 ri thucio no wanangi wa bia na advisors ona matikage gwikirana agiko president ye na atano ri governor na macisi make ona diame niko awadi kora no corona na mundu uikarite hau 24 hours arora governor na andu ake mauta wira tondu wa maira macio kuri andu makuga makuruto ni MCA na konekio na gore magika matura wa office-ini yake ya governor matura moimanaga thutha koguo riu tijira njega ya MCS koni tihoro kwa oversight wega na ni corruption yothe tondu onaga tau ino corruption ni thirikari ino nini muno no kiria ikite kuria turaigua kunini ri ni kuria andu mataiguithanirie no kuria andu maiguithanirie ri uhoro ucio ndukathua wakwa ni marite tu koguo ngikorwo na andu mari kuria county-ini mari uhoro ucio wa mung'ethaniro ni mari hotaga gukip tu
kaundu gothe karia kana kaharirio ni andu gatarahota gukinyanira wega ikarihota guthii na mbere koguo na makirutaga official opposition leader wa bururi-ini ona county-ini ri ona kedekirwo hau. Okay, asante. Turekanie na uhoro ucio tukumutia wa mwisho horo wigie Mount Kenya region guko tukigunika ithu ni turahinyiririka hindi twira gukorwo last week on Monday ni mugire horo wigie ahuria biashara reingi Nairobi ni kuma ruriri rwa Mount Kenya region no kona magoti tamaya ono mataxagwo na mukirehe aspect ya one vote one man one shilling na kile kiratuma mumitithikiririe na kwina andu maratwaririria aruriri Mount Kenya region githikiriria meri ya deputy president Muthoni Wa Wambugu alikuria gwitwo gugwitwo thaya ndeiguria kiuga gutire bare koretwo kuo gatagati ka atongoria Mount Kenya region koguo no tumiario tunini twahana hari kurunga icuri na of course ni tukionete undu uri ukoretwo gatagati gake na cabinet secretary wa wonjoria mundu gwitwo Moses Kuria no ithu ni tugatiganirio ni hagakinya handu twiragwo ni ndamwirire andu ni mambitie kuina karwimbo kani tugokira tene na gatirakinwo na njira ya gukene ni takinyururi no ni hagakinya handu tukione hihi ni twatiganirio kaimana mbura iraurare tuga mbura ungiona kwina matu nigukura na handu harauma ndogo hatikire na mwaki niguo ungiona itutukiirie ni kura riu ri ni turona handu hena gatogo na gatogo ni kageria gukunekwo kuringana na atongoria matongoretie Mount Kenya mundu uria tuonaga angituteithia muno na atutetere Moses Kuria akinya haria akinyire ni ambia gicanganyikirwo ndiuka ni utongoria wake murire na riria aranjirie utuikania kuheana uhoro wa ma ona akinyire handu arauga nie ndiruta wira wakwa uyu wira uria ndiraruta kungi ni mwathani agocwo na tuthie na mbere nake deputy arona haha mundu uyu ugwitwo Kuria arorete guita kuruma ngudi ya muthondekere mucere-ini nikiranjirie gwika atia kumutetera he mundu ungi haha na ni advisor wa president gwitwo Dei nake no aratuhe uhoro wa ma no kiria mareka matirahe andu mwihoko ni kuraga andu ngoro no ndaiguire Moses Kuria akigeria gukira na arauga uguo nigetha mundu witagia kamurigo kana uguraga kiganda indo nyingi ndatigura nyingi agura tunini nigetha bange meri iyo arageria gutwira no ndatwira meri iyo yathirari tugeka atia kana ku extend ka extend gutuninira mwihoko kana kiria kuo Mount Kenya tutirona tugiteithika turi undumaine na tutire na mwaririria thaa ici tutiramuona andu aria twinao maraririria uhoro wa atongoria wao magitutongoria no ti uria mangiteithia andu aria mamathurite makirite ki ni andigwa mundu araria ta uguo no ngejuria mutumia kuria thika ugwitwo ari Sing'ang'a na tuga no agituike jambo nake akirire ki ona ndigwa cia kauri ya bunge tugira mucoba nake arathire kwaria ndio araguthiirwo ha arature tumuragie uhoro wa gwake tutige kuria na ukuge tukurie tiriri ni kaundu kariku gaka mareko hare iguru kari mukunyire uri kumara kunyona ni otuonete mange tutunge manengera tunge manengera matunyitire rwatha tumiririe mateke riu ni kuona tukemererwo ndio ta mundu turario nake arauga hindi ni twaria bara ya county ya Kiambu akauga kwa gukorwo governor ni gukunywa rakunywa haria na babu nari araugira mbu nao makamugutha ngakorwo mundu ari mutongoria wa kiri ogwitwo Haminywa ngona amumwandikite au gatheti-ini 53 years arutaga wira wa watho wa kiri na muthuri ucio ri ni ageire mathina maingi muno mohoro wa siasa kega tumagwetio ugu ni tondu uria riu turona riu gugithiete na mbere tondu andu kiria mekaga ri andu ni maroranagia na kahinda kau kage kariho wathani-ini ucio wirago wa mundu uterwo etagwo wa muhire kwona mathina maingi muno na andu aya ona ari wakirire ni akorirwo akinyitwo maita maingi muno ndanyitwo tondu wa mahitia kire anyitwo ati tondu ni athia kwaririria mundu igoti-ini utarerwo ni thirikari ukona tochi yo ni yakoragwo ri nyingi muno ati urathie ati uretwo borithi ukirwo ni munene ati uke mukaraniria wega ona wi manjari
ukero we no wanyitwo wakirigo wanyitiro na kaundu kau ri andu mangea ukerorera gukemenyera wega ri no gathiga gicokagira na nikio ni ona hindi yakwa na mirurungano ri borithi citu ni irahuthurirwo muno na njira tagiriire na nikio onire ona mwanjuria maundu macio ni ndiahotire kwamba kumaria mu tondu ukiri na maitho ndu no arakiona riu democracy yokonekana andu mangea kumeka bio guroka na icio ni science imwe cia riri cia gucokia hindi no igwa mundu ta mucoba ni araragia muri acoka agakinya handu agakira agakwira ni unjuragia ki unjuragia magwakwa tondu hari kaundu ona haria mbere na ni ona riu agithiaga na koguo ri ni ukorwo ari thina-ini ukona aka ni kuria wene tukui kanua gake gukiuma tene andu cia kuri mundu ana toru igoti-ini maita maingi ta kuria ni tondu hate speech na kwaria maundu maria aragia no ngirwa context yake ya kwaria ri mena ndiri hari o kaundu maraiga ona ko maukiaria uria maukiaria ri mari kaundu maraiga ma turati musare wa cigo ndurambata no kati statement no hari na mundu agi murora wega ri hari na kaundu agiria gwika atia na kaundu kau ri niko andu a methirikari-ini makoretwo makihithirira tondu he handu tau kwi hindi werago ni mamu wanyu tigo na mwana ri akwira ati na mwana ucio ukorwo mucinite no nduramenya na korwo cine mwana no hari kaundu no nginyito ria roiga ri ugukorwo gika the opposite no maroiga ati kwanja tadi tondu ngoretwo ngimuthikiria muno thirikari ino no ageria kumira ndingiigua tondu ina wastage nyingi na kabuzo sikuri yakwira ati kuringana na mathabu maria mathi cabinet-ini mono ara maraikara ri o gutiriagira uthio mbere na gwika ati uthio na mbere na kuona na niguo tondu na Nairobi County is a pointer ni onania no igwa uthio na mbere na gwika ati no ru biaririe geka ati no ru ri ni marenda guka kuhithahitha maundu macio akwa ona mukiaragiria andu ri mumenye na wandu cia nyui mumaragirie na ciugo ki ya fasirire fasirire wakifasira na mundu ucio ni kumuraga uramuraga riu ndu ona rimwe kwiraga ona ihu he andu rikinya rigate nguo riu he andu hakinya riu onora kuhana ri na arora andu akiona kuhana akaiga akende mwira kira kingoro-ini uhoro ucio wiki ate uthire riu ri andu magire as much as ni arora amenyere miario ri no hari kaundu arekate nyamanyite kaundu hari kaundu aratwira na nikio turaiga atiriri riu hindi ya mutoguri uterwo ri ni tore na sacrifice nyingi muno metagwa JJ amatiari ingi gikuini mari JJ kamotho kwari na aria angi gukuri muru matura kwari na kihika maturaga mari sacrifice muno amuru gwito mai mwiga nginya ona ongirehe kiratu ekaga namba 10 wehe namba 8 akwira no kirajigani no kirajiganira riu andu aria turi nao hadi ndinyo na kwa kiuga ni tukonia nikio tukonia tuturagweta turatunini no twari twa makongwe tukire twa Nairobi riu tuge maundu ma uhoro wa guku gikuini ta na no mathoma wega magatiri atongoria aitu ri mari hathini no maundu ma twathi na uko no riu ni ndamarora wega ri matuikire psychopaths na nikorona ugacagua thi handu ni arugama ona akaiga atiri mutega gututhukiria thirikari tondu akiri arorete ri ni na makota kuenjoy riu maica ma kuenjoy matiri maica ma kurutira andu bururi wira mari maica na hipo mari ga magoti mongererwo mahote guthi na mbere na kuenjoy gitwarie nderegeti andu 50 kopia ri na tiko kuguragwo kahua ri mutiagithio gukienjoy mbeca cia Kenya na paadi ya mtu tumatira makenero guku okoni kahua kauri kena policies toko no na kiari hau uguo atongoria mari itondu riri akiaria ni onekage na ngoro ya kunyitirira murimi o kuma tene ringi no wega ukirora record ciake no riekite kana ni agitungatire kinya andu akuria mathira but ringi onake no akirio munyite ni ga system kau muronga no ugikorwo ni urakira guteithia na ni uraria wega muno no kanua urauga ri muhutu na turona nginya thakamenera irio kanua ni tukuona he kindu ehitheirie arimi na andu ona ta macoketie haria hakuga ati ungenda gutongoria mundu muhinyiririe okore mundu wathika mweka mushara kanini nitahondi ona maturoretie harondere ugwito waigua ukiuga deputy president akiuga ne kuonia Moses Kuru ya kwaria ciugo icio ciero ni farisi cia gukorwo no ukorwo kiaria wina bitterness
no heka message urantuma nitwonire nginya muthenya wa ira kuria Western tukiona Musalia Mudavadi nao ni majia go point opposition ni makiuga ni marero ni mararwira kiama ni mararwa no ugutuika monene tutigiwa ni mararwa no ni majia nao ni guthogotho he mundu ramathogotha tondu senator urari ku wa Nandi wetoria urari ku ni aracokera auga tutige kurora andu atina ni ciama iri kumwena cio turore na cie bena cio wecirie ugo kona hena kaundu kanene mundu muno aramini tondu athi kwene ute kuhura andu aria angi me mwena uria ungi no aria menao ni marenda kuhorithania tuge thaici aria turi tutire waka bururi twigwe siasa no gatuika mutongoria wa Mount Kenya no gatuika wa kuria kwa Baruya maroretwo muno na niho kuroretwo twambe tuhurithanie mwena ucio turiganirwo ni maendeleo ma gutwara bururi witu na mbere. Okay, thank you. Yes. Siasa ndirathire na ndikarithia agithaithaga andu muno kimera ati to siasa ndirathire turutire andu ki wira siasa yakinya ni gekate nikere no ruaya ri ndio ni cukuru ire kumathira ri matihota gutofautisha na maundu macio ati ni kahinda mari thirikari ni marutire andu ki ni undu no tene akiri mwaka umwe wathira Paris makirio siasa makirio ngari mwaka umwe munini no mwaka ucio muratwira ri mwaka ucio muratwira ri uhuru akehera maguta mata mari cingi na itabari riu mebia cigana matawa ni marakinyirie merimo ni marakinyirie mena goro kira dithuru o maundu macio turekate o maturaiga muturari cingi wandu itetiri riu ri 245 no igwa riu ne biashara yeho mutio tumira maguta matawa mutumire gas to gas he mundu rateithia mutu ucio urageria kwaria umuthi onaambire na kwambirira kugwa gas kidogo gicoke kiambatio riu egore agwete kamera magana mana riu ge 12 ungirona mbembe hikure uhuru mutu wake urendagio guku 210 mbembe ciari ngiri gathatu thoko yo muthi ya Nairobi mbembe ngiri inya na magana mana no mutu uri haria wetu 2030 koguo ri niho muramba kuhengation nikio mwana mugikirwo gatheti undu wa mbere nitukuongera mundu miaka mugwanja nigetha muriganirwo atiriri mbembe kuria ri ni ikinyire production kuria thitima ni yongereirwo tugakorwo tugiherio attention itu keherio mwena uria wagireire nginya tukaga na wete ugukaga kugia na wete ri ungirwa matatu ndaigwa ikianira ikiuga 50-50 no ngari ungiciria yekirwo 50 yanyu mbea cigana ati kindu mwene ri na hwaini turaruta wira wa go sustain that day had to tondu wariri mwana Moses ukirwo ni 50 matatu ikwari ni how many seater mekira 25 seaters matatu kinene do times 5 ni ngiri ya magana matano 2500 ngari yo kunywa hau iranywa ngiri ya matano agatigwo na ngiri turihete makanga turihete riu waroni we na ruo warora maundu mara twina mo andu aitu ni ahinyirĩru na tutire handu hega na nikio marareherwo maundu mangi nigetha attention ni thi mwena okay thank you asante turikiririe ndagika imwe na tutigakirie iwe mwe koguo nigetha tukitwaria maundu maingi muno mathaa ni mathiraga na ihenya mande ni undu twikona ihinda riega na very much tondu muthire mwega yes monera muno wa maundu nitha guhinyiria andu itu ni atiriri andu ni mehererio maundu ma tuga Odingaism na Nyoism thiini wa Gikuyu niguo tuhota kuona maundu na njira iria yagirire mundu ni athie uka utura ati he thirikari turagana urigiti-ini we niwe munini wa mutongoria we niwe munene wa bururi we niwe senator we niwe governor we niwe MCA turehere maundu maria mauka ututeithia turehere maendeleo maria waturirio ni weka atia ni ugature na hari kaundu andu maraigua maitho toguo turaiga ati mukahe undu anga term limit thi na mbere niguo turiganirwo ni maundu ma twagire gwika twagire uko tugitia andu marigana ni marikana guku Gikuyu ti maendeleo turona meru mathi na mbere
ona maria twatigitie mena 80% kurika matie mararika no ni minista wa mai akiuga ati he mbeca cia mai cia daivato cia twaro kundu kungi cieherio gikuini ni tukwenda tugandi tuhinyirie muno maundu ma maitu no horo wa biacara Moses Kuria ni amiki sure gikuini twaruta biacara ya thirire niguo na mishare marakiona kuitanga bia makione tondu wakihinyiria mundu no ukirethira na magoti matiga kuongerera thirikari yo yindi mere atiri uria mureka ri muthio na mbere gwika atia gwika tondu twarora parameters icio cia thirikari na uria maigite mikakati ya mawira ma andu ethi gutire wikaga thia na mbere ni uruto na kona mbere thirikari ndina wira waku. Asante. Ndegio na ni tugitiriha na ngora kwenditeria amurore wa Muthingi TV wiki njega na marime ukumia mone indo cia kuria tuyumiria haria tuikarite na tukorwo twina maundu tureka magututeithia na magiteithagia bururi na tucokie ngatho ni aria othe matwirораgira ndamea thiku ici ona uthia ukiragwo andu ni turakuonia ndimageithie othe haria mari ugitetera kiria makura makuonire ugitetera muite twetha kwareria horo cia tondu hau maramonaga ri tukirikane amabitha itu tumendithirie wega kuria maragithira Haiti magithi makionania professionalism ya wira wa iguru muno niguo tukigeria ugiaka bururi uyu witu haria Ngai agatuteithia na matigaithie kurutia indo ciene niguo tware wira mwega ni baka kire cia tumo kuria itigekirwo mihuko kone ikiro iyo ni right yake ya muhuko akio bono twakena mundu gwitwo Faris Mwangi orona Moses Mwai tukenaga muno ni gutuonera kanya mukirathimwo ni Ngai amuhe kiumia kiega eni na mugithi na mbere na gukinyira hau gutungatira muingi ona society. Asanteni. Thank you muno nani nigetha ndugie ithaa ria ithatu tukorwo tugicokereria na Bishop Walter na nigetha tukorwo tukienderia uhoro wigie gutua matua making a decision na matua makwa mari maritu muno gutua nigwenda kumenyithia bill number ile urahuthira ni andu acio maranjuria hari kuhotana mbeca ici ndakwira nitukorwo tukienderera muhotani witu urathi hari ha M-Pesa ugekira pay bill number ugekira 825454 ugekira kiugo Muthingi ha account na kumanagia hau ugekira ciringi 99 na ugagikira pin number yaku ugaikara tu uguo wetereire riu gukorwo kihurirwo thimu thaa 4 ni tukona muhotani witu na to guthaka rita rimwe no uthake maita meri ona matatu guthii 10 na nigetha ukorwo ugikiongerera chances ciaku cia kuhotana koguo pay bill number ni 825454 account ugagikira Muthingi na ugagikira mbeca icio hau 99 bob ugagieterera na nituko tukienderera muhotani witu thutha wa ithaa rimwe kigire hau thini wa M-Pesa korwo gikogwo twambiririe kiumia wega muthenya wa muthi ni Monday tukite na maundu mega muno makiria no riu akahinda gaka ekenyumagaria geni yakwa no ni gucokereria thutha ndagika ithatu cikihanda thaa ithatu cia rucini njitagwo Muthoni Wa Wambugu Nyarari. Asante sana na tukimana Faris Mwangi na Moses Mwai. Asanteni oro ringi ni gucokereria.